na ndukagerie munyaka wa ciringi igana rimwe peke yake ona no gerie maita meri matatu mana nigetha computer ino ihaha tondu no message ciraingira riu no message iraingira nigetha ithaa riri kiinikirira he mundu mwe kuhurira thimu ndimurie mwena uria ri na nikiareka na nie ndiramenya nu toko niwe wikarite gwaku nyumba niwe waragitwirorera we wi hau uguo tageria munyaka wa ciringi 300 thiini wa Kameme TV Kigosho live ya Friday baby number 919155 account wandike Kameme utume ciringi 99 na weterere munyaka andu 30 o mundu ngiri 30 ithaa ria mbere ithaa riake na ithaa ria gatatu gwa Kameme TV muthingi wa ruriri tugagigoca Ngai ni tondu nake Ngai ni amenyeire bandi ino mahura aya huria indo tugagoca Ngai tondu Sami Wandarama Ngai ni amumenyeire wega keto muigue nake uria ahana Sami Wandarama hallelujah yes na tukagoca Ngai uyu ni tondu Sami Mwarastia ni arari na gathina ka ndwari no Ngai mwaka ni aramugo Ngai ni Sami ni aragoca Ngai tondu mwaka ni ahonete na ni mundu roneke na riri mwega neno kengu mwega na mundu ni murathimi agiago mahatha asante sana Sami witu Ngai akurathime haya tukakona muhuri wa rithi mwetako Samki asante sana nawe join nawe thiguku yaku nirakiri njaga asante hari ugo tukakona muhuri wa bass yetago buru wa bass keto muigue nake arumagia bass nigetha wi ku nyumba kaigwa ya aruma wega kaigwa uguo cio nitago muhuri wa bass yetago buru na nitukoragwo na muhuri wa soro etagwo Niko kaigwa nake ciekagira yes nigetha rwimbo kaigwa ruru nyoroku nake mundu gwitwo the teacher Mwangi akona keyboard ya gwikira maua yes nigetha we hau nyumba ukaigwa wega nigetha ukongerera speaker yaku kamiongerera na orito nigetha ugakigwa kigosho kiu ni kiega na wi haria hagirire thini wa Kameme TV muthingi wa rugagoca Ngai ni aramekuria mwena wa Facebook ina andu ngiri na ngiri aria maragitwirorera kuria kamwe Kameme TV Kenya page ya Martin Janet HSC kuria YouTube kwina andu maragitwirorera Kameme TV mundu wothe wina TV yake andu mamilioni na mamilioni ni matwiroreire tariu akorinu othe mundu wothe wina gitambaya na goke kwina TV atiunite Kameme TV muthingi wa ruriri ngumonogo ciothe ni cia Jehova na ndona message ni nyingi muno cia andu aria maratwira karibuni sana Martin wa Janet mundu gwitwo Evangelist Kuria kuria Murera kuria Kiboga kijira tukotuni sana tunangoja hao wazee asante sana mundu gwitwo Kamau Thika kanitha wa IPCA independent waje Thika yothe witeithie wanangoja hawa watumishi wa Mungu kaeni hapo thank you mundu gwitwo Robert Njogu gakijira unangoja kigosho kuma kawa wesi wothe wakija kugithiria your wife mundu gwitwo Waithira na wakija nyothe mukotuni ya Kameme TV mundu gwitwo Mwaura Upendo na kuona sana kule na Ikuru gakija ni kabisa na munangoja kigosho no mothe ni baka saa 7 hakuna kurara utie gukoma ona hanini nake my sister we haha uyu etagwo Njoki wa Mutune yes kana Njoki wa Joni na muthuri urahujia haha uyu urenda gutuhe kiugo uyu ni baba wa kiroho muthuri umarerete na njira nene muno riu Joni na Njoki na Mutune na andu othe akihiu mwiri kabisa ni njui ni megukena andu othe mwana wikio ndatie guku andu othe akuria kabati gikono keye swani mwemuto wothe andu anyiri andu aku we ikara yoro hau haya mundu gwitwo honorable mundu gwitwo muheshimiwa Simoni wa Mwea riu ni na ke baba oda kiri guku ne brother ne blaza baba wao haha baba wao haha thenge muheshimiwa Simoni wa Mwea na hende wege no atuhunjirie tugikena Ngai rokurathima na gwike maundu mega na no rathima na kurugamirira utongoria waku kuria ngararia na Ngai witu gwika maundu mega ona kanitha wa Akorino ni urarugamirira wega muno ni njui kinya thuria riu bakiriki haria muico-ini
ni uriga mainuke wega no kinya ndurirekereria ati aruthi ao makoro matiko kinywa gacai haria kumaroro ri matiki ma Nairobi oro uguo mweshimua witu we niwe mukurino ria twirorete iguru bunge asante sana mweshimua Simon Wangararia, thank you very much. Bishop Joyce Fundi na kuona sana pastor kama wa KAG, thank you. Mundu gwitwo Bishop Jane King'ori araja na ngoja huyo muthuri wa miaka 98 kabisa ati ni tapu hiyo kirathimo niguo horera yo hau kirathimo ni tapu. Thank you Diana, ngai kama maundu mega ona ma kirathimo gwa Kameme TV muthigi waru tukwino nyimbo igire peke yake na umuthi nitukorwo na ndagika cigana ona cia kuigua aikorwo wi hau uguo na ni urenda tha wira aikorwo wi hau uguo na ni urenda uraigua ndwina mwaka uyu ni uraigua kienda ati guthie kundu ta America ukandikwo UK Canada kana Dubai wira twinaguo haha na twina kambuni etagwo Barista School. Aya maguthomithagia mweri umwe peke yake magakuhe certificate no kandikwo mikaweria minene muno bururi witu wa Kenya ona nja ya bururi. Tukona ndeka nini cia kumathikiriria nikimena kio mwaka uyu wa 2024 nigetha tugoce Ngai thiini wa ibuku thiini wa hari ibuku ria Ngai ibuku ria Ngai thiini wa Thaburi 150 rikuga atia thiini wa ibuku ria Ngai Thaburi 150 ikuga atia thia hau no wathie haya ikuga atiriri muhari ucio wa mbere na wa keri gocai mwathani gocai Ngai ari oku gwake gutheru mukumiei ari iguru oku gwake kwi hinya mugocei ni undu ciiko ciake ni cia hinya mukumiei ni undu uria munene naigua ciugo icio muhari wa itatu ikaiga atiriri mugocai mugikunguyagia turumbeta mukihunguyagia turumbeta mukinaga na ngita iria ng'ambi muno ta ici cia thutha niko ni agwetwo kumiei na mugocai mukianagirira mukiugaga ni mutheru riu hatikiri undu ungi uguo noguo Thaburi yatwira 100 ya 50 guikuruka tumukumie na inanda iria nene tukiugaga ni mutheru mwathani ni mutheru na kando Paulo ni anakira Paulo ni andikire Timotheo akimwira we mwana wakwa nyenda geragia kurutana uhoro wa Mwathani wiyuritwo ni uthi mwingi wa ngoro Timotheo rora ni kanitha yo gutikana kugia na rutani ungi andu othe ni marumie urutani wa Jesu naguo wenda ni utuike gitugi kieru no suke wa maulu nalikia korone wa mutumia mwe igani dogya mutikana kugea no rutani uge andothe ndi marumie urutani wa Yesu agwenda ni utuike gitugi kieru Ina kero mutheru gutamboragie na niguo
gĩtugĩ kĩanyu mutikana kũgĩa na ũrutani ũngĩ andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ nĩguo wendani ũtuĩke gĩtugĩ kĩanyu Gũtaguo